Gerard Kimunyu ni maragia na mutumia wake kindaga makiurania ki ndojo kana to kunene hai ugacoka kana to kuhorerai ukagia kindu gwitagwo ripo no meandering yes up down wave yes si Kimunyu ekete atiriri heta itwakoragwo agietha muno na ndeta misplace ira rwe muthuri he andu aigaga cietagwo ndu he andu atene macietaga the document iria okua document ciaku ni parapanaria araiga indo ciake cia bata yes ni athangite taito iho mugunda agurite kuria mwiciringiri matuko magatene akaga yes riu ni arataskire mutumia wake aramwira atiri tondu we ni wotinda guku mucii riu urugucanie indo citu ciothe webe taito eriku utige no wona taito iyo tondu kanyamu kau kairitu kau ri he mundu renda kunyitithania hake kau ga mwiciringiri yes he mundu rakire hau na ni aretha warie ni arenda kwandanduka na tondu igite mbia ri no twendie kiu tugure kiaraitharaithie kiatigara iguru tumenya tuwika ki ugwika nacio yes which is in order mutumia ru agitigiro kifaru wari you know women are far yes women when they put their mind to something it will come to pass yes so wakiurugusa document ciothe arona ginya certificate yake yagibatithio na murume ti mundu munini aikone akinyiriire kandi yake batithio ri ni aurugucanetie na batithitio ni Father Camisius acio ni assistant ale mauga ni watikira utweka murumiriri ni watikira kubatithio na gutwika kiumbe kieru utigane na wehia urumirire njira theru ni witukire kirira gia gibatithio no these young people cannot relate mau ni maundu ma tene acio ru mageirie tiriu ni amucina wa kiumi stimenya what that age yes ai kiara kururia mutumia wake ni arakionia certificate no he kindu kingi aronire he failo aracemania nayo yandikitwo edico advocates ya wakiri yes arakiuria kiatia aguorie no curiosity yes you are curious yes even you would want to see ni kia advocate yes aguoria arona riu hau ri hena kindu gito will ri ni maundu maria mundu ni kwigaya Kimunyu ni agaite yes na kwigaya ko uri ona date ri ni 1994 kogo wiro ti hende yakatia wiro andikite tene yes arakimetukira na ona ginya hena katathi ka 1994 igoka update to ori aragia indo aracokaniririe muthuri muge yes no ko pesi ciothe ri we eho mutumia wake Kimunyu na ciana ciake no ne ararehire discrepancy ri ni haria harandikwo maritwa mangi ataramenya he mutumia wi hau na ritwa ria mwana wake wakahi yes hau niho wale mwari uranjiri ucio cira wona muthuri agiuka ri na ndekwamba kuneo taito ni wani karatathi wanyuguna karatathi ndakwira urugucaniro ni wonire araikirio wiru munene wakigaire na tutirege ndio twete guku turi yes na mundu mugia akigaya atandeka atia atandahuruka atanakura una badu nyurakigaire acio me hau eriri umagaire brot citu cia saba ri nia he maritwa me wiru-ini yes
atarata ukonema Fresia wairema na sao sikage makimunyu acio nio ndenda undaririe wega eta kameme keru niyo nie ne ngurukaga na ukagurukwo itura ndunamenya riu Kimunyu undaririe kahora acio nia eta mwana wa kirasi wani ni acio Kimunyu na ambire gucomoka rono horo uyu uri ni ukuneneha we ni akiwimuka yes aramba kwera arakinenehia undu kuri the people who are concerned with the stories of the home makiya giikaro ri you know women will always play the emotional card mucio joka ni icio ciothe na moko maya makwa njoke njigue ni iria nyuranwo twarera ciana na thina ui twanyitia muthuri mathome cietiria mirimu mirimu na ing'uki twanyitia muthuri gutikiru twetigagiria guku twathomithia nginya ciana ciao iria nini twanaruga makanitha-ini tukarira thina wa ng'aragu tukaruga muna ithuĩ nĩ itura hĩndĩ ĩno twagĩthegea rĩ tene tũtiarĩ kĩndũ kĩngĩenyũranwo gũtiandĩkĩtwo maratathi mũhĩrĩga ũrĩkũ ũcio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩagairwo na ithuĩ tũtiarĩ kĩndũ no rĩu tondũ twagĩire indo rĩ nĩ kũratuĩkire rĩu tũnua nĩ tweka atĩa nĩ twaingĩha ndekĩra ndarĩrie ũndũ ũcio kahora ngĩrwo nĩ ũhoro wa mũthemba ũrĩkũ rĩu arĩ the ombudsman rĩ akiuga ngwenda mũthuri tĩke monyo nyina wa nyũgũna yondu wa gweta na mũkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ kĩhiko-inĩ na mũtumia ũcio kuga nĩ egũcoka kwao ũndũ ũcio amba weherie o mũtumia nĩ araugĩte nĩ agũthiĩ kwao nĩ athuraite nĩ gũcoka kwao na aciari mahurũkire gatũme nĩ agũgĩkũra mũrũ wa nyina andũ acio matingĩkwamũkĩra gũkũ nĩkuo kwanyu Kimunyu arakiuga mũtumia ũyũ korwo amenya ũrĩa gũtariĩ andũ acio ona angĩmongongerera kĩndũ mũtumia ũcio niĩ ndirĩ maũndũ ma hitho na kwaga kuga ũndũ ti kũhithĩrĩra to ũndũ ũcio ũkĩrĩ ho nĩ mũtumia twĩ mwana nake na mũtumia ũcio nĩ acokete gũtuĩka mũkũria wa mũciĩ ũyũ mũno no tondũ arũgia kĩnua aiguĩkaga moro rĩ na ndahorekaga maũndũ mau ndigĩkaga atĩa ndikĩmaragia ũyũ nyina wa Njũgũna nĩ nduka yake nene mũno Gatũkũyũ mbeca icio cia kũmũigĩra nduka ĩyo ndaneo nĩ mũtumia ũrĩkũ ũretwo Fresia niwe waneire 400,000 ngĩmũigĩra nduka wakorwo nĩ arenda mũtumia ũcio eherie wĩra-inĩ ĩyo rĩ nĩ athiĩ ahinge nduka acokie mbia irĩkũ acokie mbia iria ambirie nacio mũndũ ũyũ wandĩkirwo gwa poti rĩ andĩkithio nĩ mũtumia ũrĩkũ ũyũ nowe ndatwarire marũa ona ndathire ni interview thire oyetwo thiĩ butithie mũrũguo tweherie mũtumia ũyũ wĩra-inĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ ĩno hĩndĩ ndakũracagĩria mũtumia mwĩre akire ndĩkie ithe ndiakira arĩkia ndaria ngirĩte hĩndĩ ya rũracio rwakwa nĩ mũkũririkana hema citũ tuoheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanda Joy hema icio ciarĩire 400,000 ciarĩhirwo nĩ mũriũ wa niĩ ũcio ũrauga eherio haha karatathi-inĩ gaka mbeca iria marũgamĩte nacio na mũciĩ ũyũ nĩ mirioni 4 ngĩtara wakorwo nacio acokie rĩ tũmeherie iratathi-inĩ rĩ niĩ ndĩ tayarĩ cira nĩ ũkũnyitanaga no mbere nda ya nduka yake Gatũkũyũ rĩ ambe acokie 100,000 ndiarĩ ndururu ya mũndũ ndaheirwo nĩ mũtumia ũcio mũiru ũcio rĩ cira ũcio
Nĩ ũgũthiĩ ta mbirũ ya mbunge. Tondũ rĩu ngwĩciria rĩu Tũrarĩ first reading. yes. Second ngwĩciria rĩu ũrete committee stage. Tondũ nyina wa Njũgũna nĩ arahũra mathabu ma rĩrĩ. Reason. Rĩ Hasira nĩ thiĩ ehorete ũkanjia kuona ũma wohoro. Rĩu ũkanjia kũriconi ũtarĩ na marakara. Na wakanĩte mũno rĩ. Ndwendaga kũhoria marakara ta ngirobu pa. Aca. You must go down gradually. Yes. Bill ũgĩcokio second reading rĩ. Yes. Ĩkĩgathiĩ presidential assent rĩ. Nĩgũkũgĩanga cikaro. Tondũ nĩ first reading, second reading. Ĩcoke ĩthiĩ kĩ? Committee stage. Committee stage nĩgetha gũke third reading. Third reading. Ĩcoke ya third reading yahĩtũke ĩthiĩ kĩ? Presidential stage. Presidential assent. Ĩtuĩke law. Ndirona ĩgĩthiĩ kũu guothe. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũkũhorererwo haha. Onda second reading rĩ. Ti mũno. Gĩikaro kĩu no gĩikare kĩngĩgetanwo. Yes, tondũ no gũikario therwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio rĩ nĩ wa mũnyaka mũciĩ-inĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũyũ. Ũcio nĩ mũiruguo. Na tondũ ndarĩ handũ aroka gũkũhatĩka haha ũrĩ. Na tondũ nĩndatarĩrio wega rĩ. Na niĩ ndikwenda gũkiuga nĩ ndamũĩ hau kabere. Ti andũ ona marabatara indo ici Magaĩirwo. Ci ndongĩkĩrehe mũciari atĩ ona nĩ wamũĩ. Kũu rĩu nĩ gũthũkia ũhoro makĩria. Nĩ ũgũturanĩrwo list-inĩ ya thũ. Yes. Nĩ thaa 9:45.